Ohoro Dennis wa Wambui atuharĩrĩria maingĩ megie ũteti wa Kiambu rondomwe na ũteti ũrĩa ũkoretwo ũgĩtwarithio naguo na mbere wĩgie BBI nĩ thĩinĩ wa gĩcunjĩ kĩa thogothogo cia kiumia. Ici cietagwo thogothogo cia kiumia. No Joshua Kutunire yu mbunge wa nagũkũ Cherangani atĩrauga thogothogo ki. Umejua kwamba hii imenoananga na imesonga na imeshikanare na ni noma na ni bala. No kiumia gĩkĩ cia BBI na Waititu nĩcio ikoretwo igĩkumuthũrana na atongoria. No tũrĩ kũrĩa Mombatha mũtongoria wa kĩama kĩa ODM mamwĩtaga Baba akiuga na akĩinithia rwĩmbo rũrũ. Like a lion in Zion. I'm gonna be iron like a lion inside. Kũrĩa gĩcũa-inĩ mũcemanio wa BBI na mũcemanio ũyũ wakĩrĩ na maũndũ maingĩ tondũ mũtongoria wa rĩngĩ mbunge-inĩ ya Senate yũgwĩtwo Kipchumba Murkomen agĩĩta Raila Baba. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni baba. No anga Kutunyi niendaga Murkomen ongerere kĩndũ kĩngĩ. Badala ya kuomba msamaha Uhuru kwamba baba alimuroga. Wendaga atĩa Kutunyi? Sasa kama baba ni mugwanga, inaponyesha ama iponyeshi? Hiyo baba kuingia serikali, kukaa na Uhuru, kukaanga na kufanya uganga ya kuachia mgonjwa na matumaini. No nake mũmbunge wa Gatundu Moses Kuria njamba ĩno ya rũrĩrĩ eka ũndũ ĩrauga. It was a constitutional requirement yesterday to call Raila Baba. Like myself, I had my seat taken away because I didn't stand. So if supporting Raila is a ticket to heaven, let me go to hell. Nake ũyũ kĩũnjũri ũrĩa ũrarĩ minister wa ũrĩmi Mwangi ũrauga atĩa? Nĩciekĩkĩra kũngũrĩro cia maniwaci na ile rũtagwo nduturo ĩmwe rũcinĩ erĩ ĩngĩ hwaĩ-inĩ atĩ mũrũthi ũtũhenagie atĩ nĩwahonokire atĩ thwariga cũke gũkũ thĩinĩ maikaraga kĩmamo kĩmwe. Nĩguo reke tũkĩine na mũthuri ũyũ rũrũ. Tamere Daktari Ruto mere aya. Ile iko muhimu kwangu kuliko hii makelele yote, ile muhimu zaidi ni vile tutaondoa umaskini. Tondu ici nĩcio cietagwo thogothogo cia kiumia. Kana nĩ inyuĩ mũtũmaga mũndũ haha okaga gũtinda akĩnuma na kũrĩa ũmũrie niĩ nĩkĩ ndamwĩkire niĩ? Nĩ inyuĩ mũtũmaga? Njĩrire rĩu andũ aitũ ayothe marageragia kũngaĩrĩria tafadhali mũkwenda mũ apologize remanga. If supporting Raila is a ticket to heaven, let me go to hell. Koyo TV niĩ njĩtĩkaga Dennis wa Wambui.